Ay, ay, ay. Wow. Good. 6:30. Okay. Wow. Hi, everyone. Haya, nituoka nije nä må kå riga gå tå thire kå tondå nä harä kiugo gä a Friday na ndå ngä kä ona kå ndå kå ngä nä harä kiugo gä a Friday na gå tirä kå ndå kå ngä na å ngä kona tå waga gå kä hunjia å menye ti niä tondå niä wä ra wakwa nä mä tambo wa maina nä kwendia mä gå nda ndakä hunjia nä wa kå hunjia na gå tirä å rutaga wene gå tirä å rutaga wene ta rä u niä gä tå mä rwo må hothi ndingä rä a no ngå ikä irie na no hinya gå tå mä rwo yes so Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru igũrũ rĩa maũndũ mothe yes naguo wega wa Ngai wakinya kũndũ kũu nĩ kũhoreru nĩguo gwakĩra ũtugi wa Ngai na Ngai agĩkorwo mwĩhokeku tikana no ta karĩara kau koguo horerete kaũndũ keho Ngai agwĩtire itũũra rĩa thayũ na nĩ twagwĩtire itũũra rĩa thayũ twagwĩtire itũũra rĩa thayũ wow but when you come this place it is a nice place koguo horerete kaũndũ kega mũno na koguo mũndũ ũtaramenya kũrĩa tũrahunjĩria runda arĩa kũhana runda kũrĩa runda Kaewa Estate wow nĩkuo tũrahunjĩria tũrĩ tuone kana andũ nĩ mekũiguĩra Ngai kuo you know there is a Biblia yuga atĩrĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ĩkahunjio thĩ yothe nona harĩa twerekeire ũrĩhunjagĩrio nginya ona ndiũĩ nĩ hakuhĩ wĩingĩraga cioro cia moro he supermarket kũrĩa Gĩtengerai nona harĩa ũgĩthiĩ harĩa ũrathiĩ na harĩa ora he supermarket ĩtagwo Quickmart nginya wĩ washroom ũiguaga rwĩmbo wa igũrũ mekĩraga andũ worship nginya wĩ washroom ũiguage rwĩmbo kũ igũrũ so the gospel will come na Ngai witũ nĩ akwĩgocithia na eteithie very true nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wakĩona kũrĩa thutha witũ matu-inĩ Ngai no aragĩũka na he ũndũ mũndũ aroraga kũrĩa ũkona ta kwĩ Ngai matu-inĩ na Ngai witũ akĩamũkĩre ũgocithia na gĩtĩo nĩguo na nĩ njũĩ nĩ mwagĩrĩru yes na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba nĩguo na nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria andũ ciugo nyingĩ mũno yes na tũkamarĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũthenya wa Wednesday kũigua mũgambo wa Ngai na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ marorĩte kũndũ kũnene mũno tondũ barũthi ndaragia na thimũ ĩkahiũha na ũrageri gũcokeria mũndũ agakwĩra naho hana-rĩ na ngaigua andũ aingĩ twanaigua thauti cia thũ tũkaga gũthikĩrĩria thauti cia Ngai na nĩ twoka itũũra rĩrĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai nĩgetha twaranĩrie na mwĩroreri na mũthikĩrĩria no andũ aitũ amengabu thaa ici ti kwĩrorera na gũthikĩrĩria tondũ andũ arĩa tũratungatĩra thaa ici nĩ hĩndĩ me mahoya nĩgetha maingĩre ndĩa na mahoya ũtukũ aya nĩho kiugo wigua ndĩa na mahoya ciambĩrĩirie ngabu rĩu ũngĩtuĩria andũ aitũ a ngabu ĩndũ igua nginya ũmwe wahũrĩra ũranjĩreke ngũrĩe tondũ rĩu gwakinya gĩthaa gĩkĩ gĩa 6 na kĩrĩa makĩriba rũthi nĩ gũkora atĩ Rwanda na gũkũ Kenya tũtwaranaga mathaa mamwe aja Rwanda tarĩria mwarĩ wa ithe witũ Karo na arĩa ithe witũ matũthikagĩrĩria mũno nĩ Karo erĩ makoragwo kũrĩa gwitũ kũrĩa Rwanda na nĩo maratũharĩrĩirie gĩthomo kĩrĩa tũrenda gũthiĩ nakuo no ona kũhana ũguo-rĩ tũkoragwo twĩ mbere yao ithaa rĩrĩ ũrĩa twĩ mbere ya kũndũ gwĩtagwo Germany Kenya twĩ mbere ya Rwanda na twĩ Africa na ũguo noguo irathimo cia andũ ihana na noguo mĩtũrĩre ya andũ ihana koguo nĩ wega gũtaũkwo sometime na kũmenya amen that's good na thank you so much kũrĩ arĩa maratwĩrorera na karibuni sana tondũ kĩhunjio kĩrĩa tũkuona kĩa ndagĩka nyingĩ no nĩ kĩhunjio gĩgũkorwo na hinya mũingĩ mũno wa Ngai amen mũrata wakwa mũrata wa Mwathani tũka kwaranĩria nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ Ngai no akũgererie kĩũndũ-inĩ nĩguo agwĩkĩre kĩũndũ akũgererie kĩũndũ-inĩ akũgererie process-inĩ akũgererie ruo-inĩ barũthi tambo tũthomere kiugo twahota ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe kũrutia mwarĩ wa igĩrĩ
Jakubu imwe kurutia muhari wa igiri na umuthi tuguthoma ciugo igiri icio ingĩ nĩgũkorwo tũgũkuote na ucoke tuthomere a Romans 8 kurutia muhari wa 28. Jakubu iriganĩtie na Ahibirania na hau warĩkia Ahibirania uka Jakubu nigetha umenye he maũndũ Ngai angĩkũgereria na Ngai akorwo ndarĩkĩti nawe process in a making. Yes. Tuthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kurutia muhari wa 2 nigetha tuhote kũhiũhia 1 muhari wa 2. Ariũ na arĩ ithe witũ rĩrĩa rĩothe mwakorwo nĩ magerio ma mĩthemba mĩingĩ tuagai atĩ ũguo nĩ gĩkeno gĩtheri. Atĩ arĩ na arĩ ithe witũ rĩrĩa mũkũgerio maritũ-inĩ macio mothe maruo-inĩ macio mothe kĩeha-inĩ kĩu wĩna kĩo ruo-inĩ rũu wĩna ruo ndathekirio njokere ndaririkania mwana wa ithe witũ ũrĩa warĩraga atĩ nĩ atuĩka kĩboi Kenya no atuĩka kĩboi Kenya rĩ aregerera mũgũnda Marindi kũndũ atarĩ arĩciria atĩ no agĩa mũgũnda Marindi atĩ Ngai no atũme ũgere kĩũndũ-inĩ kĩritũ agĩgũtwara kĩrathimo-inĩ gĩake nake ũngĩthoma kiugo gĩkĩ kuma muhari 1 rĩ Jakubu arĩ mũrũ wa nyina na Jesu Kristo. He was a brother to Jesus Christ. Na angĩkohe mũndũ wakire wĩtĩkio thĩinĩ wa kanitha wa Kristo nĩ Jakubu. Na tondũ wĩtĩkio ndwakagwo na mĩgate na ndwakagwo na cai na turungi wĩtĩkio ũgeraga ruo-inĩ kana kĩeha-inĩ na nĩho Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ ariũ a baba tuagai nĩ gĩkeno rĩrĩa mũkũgerio kana rĩrĩa mũkũgerio maũndũ-inĩ maritũ. Baruthi he hĩndĩ Ngai atũgeragĩria kĩũndũ-inĩ he hĩndĩ Ngai akũgeragĩria ruo-inĩ he hĩndĩ Ngai akũgeragĩria maithori-inĩ he hĩndĩ Ngai akũgeragĩria kũmeneka agĩtũme mũthenya ũmwe ũkendeka maitho-inĩ ma andũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. He mũndũ ahe testimony ya baruthi ũmũthĩ na ndiĩ ndakwĩra ndoka gũkwĩra mĩtambo-inĩ na ngwenda gũkwĩra tũtarĩ mĩtambo-inĩ na mũndũ ũcio anjĩra atĩrĩrĩ niĩ angĩkohe kĩndũ ingĩetha na angĩkohe kĩndũ ingĩenda nĩ mũtũrĩre wa baruthi. Anjĩria mũtũrĩre wa baruthi na waku na wa Maina no nyende kũmenya nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩkĩ gĩkĩ kĩho. Acoka njĩra atĩrĩrĩ mwanake agwĩtire mwanake no niĩ nĩngũgĩtĩkĩra ciũria icio ingĩ thutha-inĩ mũtheri tondũ mwanake ũcio rĩ ndĩmũĩ nginya kĩhumo kĩao Kangari ndikanjĩria kangĩma kana Kangari nĩ akũĩ wega mũno no maũndũ marĩa mothe wagereire rĩ nĩ arigagwo kana kĩu nĩkĩo kĩgerio kĩngĩtũma egĩre na ngari tondũ onaga aikarĩte wega mũno nonaga wĩra mwega mũno nonaga ũtarĩ kĩene. Ndĩgũkwĩra no wa itũra rĩanyu na mwathoma nake no nĩonaga atĩrĩrĩ nginya gĩthiĩ anjĩra nĩ ambauncaga kũgũrũ kũmwe na hĩndĩ ĩyo aiguire amenya ũrĩa aroiga ucio nĩ arĩa metaga rĩrĩ tũrĩ na Mr. Maina makamwĩta Bita tũkĩmwĩta Maina akamenya ũcio no itũra akamenya ũcio kana nĩ twaringa gweta akaunti nginya andũ amwe maranjũria atĩrĩ kana ciĩtagwo atĩa nĩ twaragwatire studio Wednesday mũndũ aranjũria atĩrĩ kana ciĩtagwo atĩa marĩtwa macio nĩ morano tũngĩhĩtania raini ndũmũrĩ ndagakorwo na stress varas sana no mũndũ ũcio akanjĩra atĩrĩrĩ he ndũ wonekire ta wathi wega mũno na he ũndũ wathire we nĩ gũkena akenire akĩigua ndũnamũhetũka tondũ nĩonete ndũramũhetũka kĩmũtũrĩre akĩigua by the way that guy was speaking something nginya ndamwĩra atĩrĩrĩ gĩũka nĩ ngagwĩka interview kwa baruthi angĩkorwo wakenire waigua nĩ arwara wona ndagũkũhetũka na after kũrwara tũindo tũkĩthiĩ kambuni yake ĩgĩthira akĩigua wega tondũ kũrĩa andũ maikaga na insecurity tondũ ũrĩa makuonaga tondũ ũrĩa maiguaga igũrũ rĩaku matingĩenda wĩgwatĩre mũgũnda matingĩenda kũigua nĩ ũraka matingĩenda kũigua nĩ ũrateithĩka matingĩenda kũigua he gĩkĩro ũrathiĩ na mendaga rĩrĩa wĩ ruo-inĩ makwendaga rĩrĩa wĩ maithori-inĩ matoĩ atĩ he ũndũ Ngai arathugunda thĩinĩ wa mũkuru-inĩ ũcio thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu thĩinĩ wa kĩeha-inĩ kĩu thĩinĩ wa mũrimũ-inĩ ũcio thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu atĩ he ũndũ Ngai arathondekaga. Baruthi ko Ngai ndanjĩkĩrire ruo-inĩ rwa gũkoma thibitarĩ na andũ macange mbeca cia ithandũkũ na magũre ithandũkũ na marĩendie Naivasha ndigwĩciria nĩ ingĩkoragwo haha nginyĩte koguo he andũ matigaga nĩ wathira na nĩkĩo Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ ariũ a baba tuagai nĩ gĩkeno rĩrĩa mũkũgerio na ndoka gũkwĩra mũrũ wa ithe witũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩgirie maithori mũthenya wa ũmũthĩ
tondu thiini wa kiundu kiu uragerera thiini wa ruo-ini ruu uragerera tuone gikeno uguo niguo Biblia yatwira tariu nguria tondu tutuone gikeno ri tutuika ni maandiko ri tariu muthuri uria ndironire akiuria ni ki andu ana kuria mamwika tugatukaga boro indo ciothe ndari kinduri nginya ke atuone gikeno he Ngai atuone gikeno barothi ati Ngai no ahetukire kiundu kiu giothe Ngai no atume ugerere ruo-ini ruritu Ngai no atume ugerere maithori-ini kana ndwari oke gocithie in that situation. Hey, we are serving God of our testimony, and there is no testimony without a test. Kugo Ngai akugeragiria kiundu-ini nigetha gwikire kaundu kana kiundu kia magegania. Hemo inu arwe baugire atiriri ati Ngai ni agugwikira kiundu wikore haria ati Ngai ni ageka kiundu kimwe barothi wikore haria wendaga he mundu ratuthikiriria na ndinoka kwendia migunda no Ngai no agwikire kiundu kiu aga ruo ruu ruothe wekirirwo kuu makuingatire kuu maugire nduri na igai na kuu guturaruhio igoti-ini Ngai ekio kiundu wikore na mugunda runda to ni Ngai nigetha Ngai agwikire ruo nigetha Ngai agwikire ruo ruu koguo no ndware no ni Ngai no urware ukorwo ni Ngai no butwa wira ni Ngai no butwa wira ni Ngai no rutwo ni ngafu ona ureho gukona msaada no Ngai akone gukohonokia arakohonokia gikuini no ndipotwo na ni Ngai aca we no ndipotwo Ngai agithara muoyo waku barothi mutumia ura watigirwo ndege ya Malaysia ri na kana gake ri atigirwo akeria atia kiwanja kiu kia ndege arumanite na kwaria uru no hindi o nginya ndege yo ndiri yona kana nginya umuthi uyu Ngai atharaga muoyo wa mutumia ucio barothi Ngai no atume kugie kiundu onawe wage uira wa kiundu kiu no thiini wa kiundu kiu ugie na uira iguru ria undu ucio andu othe mone ni wathira andu othe maguthekerere andu othe mone mwisho waku andu othe mone ndongiumira andu othe mone ndore rucio rwaku muthuri no anda na gukorwo ni Ngai no Ngai agukena amenya atiriri muthuri ucio akwendete ni hips na ni ithiraga muthenya umwe gukire mundu Ngai agikuhonokia akurute for example taru mutumia ura wa haria rimuru ri guteo ni muthuri wake ri yakire faida kuri we umenye muthuri amuingatire na akimhura akiumira farafara ya rimuru haria kwambira na twana twiri na ni kwauraga muthungu akirugamia ngari mutumia yake akimwira just a little boy there a woman crying makimwoya makimuri what is going on akimatariri ndoi gwaria githungu toria mwari wa ithu itura rehire kuri tondu riu ucio Ngai no akorwo amubangeire ihinda tariri Ngai amumbukie tondu ikirathimo kia Ngai ndukamuthekerera ati tondu iguthoma ritwa riake muiritu ucio akiingirio ndege ngari magithi nake nginya kuria maikaraga makimwehe nguo tondu aurimurire muno magicoka makimwariria muthenya uyu ndoi kwaria githungu metire mundu uri hataga kuria Karen and after that andu acio maikara marona macoke kwao kundu gwitagwo Itari and they told the sister magithi nake Itari moka makimwira ne twakwahe muciu na makimucenjeria kiundu giothe konda ingatirwo ni muthuri ni angiathire Karen we na muthuri uyu aturaga anyuaga muhuraga utuko na muthenya he kiundu Ngai akugerageria kia ruo barothi he kindu Ngai akugerageria kia maithori Ngai ena mubango mwega iguru ria muturire waku pastor no ngerere ruo miaka 20 years ruo barothi na korwo no Ngai barothi Jesu arahurwo akabo agacuria muti iguru agekwo maundu macio mothe ni tondu wa wira umothe ni na barothi tuoneke ati ngoma okira barothi we no hoti wa kuga ngoma icikire thiini wa ritwa ria niramenyereria andu mena ruo ukimera ati ni Ngai reke barothi tumere umuthi tondu he mundu toi njira cia Ngai ati undu ucio uragerera mundu wa Ngai ruo ruu uragerera ndaririo he mushirika wa gwitu kanitha na US na no itura ritu ndakwira no itura ona akihurira ndoi ndi wa itura riao ona akihurira etagwo Ciro na Ciro ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu na tukwaritira brother yaku umuthi na thutha wa maundu macio muthu aragerera ri andu aingi mathire mena ruo rwa ngoro uria athuri mabangeire makimatigana makiona makaherithika Ngai akimatwara US barothi koguo mundu ucio ruo ruothe uragerera na kiakiura barothi
Kondo nagerera ndwari na maundu macio mothe wagereire ri. Kondo agereire kuiyo indo ciaku ni mundu uria wandikite na endie ri. Ungiriku. Ndingiabatire. Tigo uguo tha icio ngirauga atiriri. Ni ihinda rĩa gwĩka atĩa? Akoina kerori. Ndisi ya mogo ngiragera riri. Kũrĩa kũri barothi. Ngeithĩria andũ arĩa atatũ. Kũrĩa Ngai ndatumire mũndũ ũcio endie indo ciaku. Kũrĩa Ngai ndatumire ũgere ndwari-inĩ ĩyo. Mabarothi ndongere gũkũ Runda Garden. Ndongeo matu ũramenyire na nyukire kũbutwo wĩra. Ũramenyire marindi. Ũraingĩrire ndege tondũ wa kũiywo indo ciaku. Ndio wika thĩinĩ wa imagination. Ũratwara uga Ngai ha matu-inĩ. Waingĩra ndege kwa njĩra ingĩra 540. Tari wa mbere nayo. Wa mĩingĩ ũguo nĩguo ũramenyire Ngai ndaikara matu-inĩ maya. Yamenyanie na mũthuri ũtwara ngari nene ndĩratapu anointing. You tap the anointing. Nginya nderwo nĩ ngoma. Ona mũndũ ũranjĩria atĩrĩrĩ. Hoire ngoma ũcio tigana nake. Anjĩria atĩrĩrĩ. Na mũhunjia nĩ ũkwenda wĩmenyerere barothi. Tondũ barothi ndiamoni arathiĩ na kadamio. Karetwo gatũ. Agzio. Gũikaranga rĩ. Ndiatũngana nake na ngari. Ndiaikaranga ndiamuona launching ya waru ĩno. Akuĩte waru ĩno. Na V8. Gũikaranga ndiamũkoria ina kaguongo. Rĩu ndiĩ na kaguongo nĩ ĩrĩkũ. Barothi koti kubu tiga wĩra Kĩgoco FM. Tiga nĩ kũiywo indo ciaku na kũrwara. Ndũngĩoĩ ndege nĩkĩ? Ndũngĩoĩ. Ndigĩre ndathiĩ Egypt. Ndũngĩre waingĩra Egypt. Ndũngĩre warĩa nyamũ icio mũciĩtaga andũ. Twaciĩtaga andũ. Kumbus. Kumbus. Ndũngĩathire Red Sea. Ndũngĩathire desert of ndũngĩathire Taba. Ndũngĩamba tamaka kũbutwo gwaku wĩra rĩ. Na kũiywo indo ciaku ciothe rĩ. Nĩkuo gwatũmire ũingĩre nyume Kenya. Ũingĩre cave ya Moses. Mama. Nĩ bishop waigana gũkũ Kenya matarĩ maingĩra cave of Moses. Ni andũ aigana gũkũ Kenya ona andũ aya nene ona mũnene wa jeshi atakĩra kĩingĩra kũu ona president wa Kenya aingĩra cave ona deputy president ona mũnene wa jeshi Koome ona mũnene wa Supreme Court atakĩra ingĩra the cave of Moses kũiywo indo ciaku na ithuĩ tũigĩte na tũkahoya na we ũkaeria Ngai kaya arĩkũ atĩ Ngai mũndũ ũyũ akĩĩtire andũ ona pastor Ngaruiya ndĩmũthondekeire hadi biru haha Ngai agakwĩra I was at work. Barothi wakora nyũmba ĩrĩa wethaga nayo kĩrĩa network ya Nairobi twamĩta Jack and Jill andũ aingĩ matwara makiugaga no ona he kĩbaũ kĩandĩkagwo men at work. Barothi thĩinĩ wa ruo rũu mũndũ ũyũ aragerera maithori-inĩ macio kĩeha-inĩ kĩu he kĩndũ kĩmwe ingĩkwĩra mũndũ wa Ngai he ũndũ ũmwe ingĩgũtarĩria mũrũ wa baba atĩ ũndũ ũmwe tu God is at work. Ngai e wĩra-inĩ. Ngai ndarĩkĩti nawe. Ngai ndarĩkĩti na mũtũrĩre waku. Ngai ndarĩkĩti na rũciũ rwaku. Ngai ndarĩkĩtie na ũira waku. Ruo rũu ruothe wagereire ona gũtigwo nĩ mũndũ mwakĩendanĩte nĩ tondũ wa kĩrĩa wa ũtukũ ũmwe ũgĩkorwo no aingĩra ruo-inĩ gũgĩthira. Ngai aroka arakwĩra niĩ mandĩrenda mũndũ wĩna twana twĩrĩ kandiende taru he mutumia mwanya huru na nĩnjũĩ andũ nginya Kingdom Seekers ya Nyahururu kana andũ aingĩ ministry ma game nĩ moĩ mutumia ũcio ahikirio nĩ mũjeshi na twana tũtũ mwarĩ wa ithe witũ ũcio twathiaga kũhoya nake no arĩ wa Nyahururu Kingdom Seekers ya Nyahururu no ahikirio nĩ mũjeshi and I thank God nĩ tondũ wa the goodness of the Lord atĩ kĩrema kĩu nĩ ũira atĩ he andũ hetũkĩire no koma wĩna ũhotani kĩrema kĩu gĩtigatũme wĩnyarare kĩrema kĩu gĩtikanatũme wĩmene kĩrema kĩu gĩtikanatũme wĩrume kĩrema kĩu gĩkuonanagia you are more than a conqueror kĩrema kĩu gĩkuonagia wĩ mũhotani ũira ũcio nĩguo ũtũmaga kũgĩe atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ona korwo andũ makũmena ona korwo andũ makũnyarara ona korwo Daudi araugire atĩ barothi atĩ ona korwo ndakĩra mĩkuru-inĩ nduma-inĩ ta ya gĩkuũ gũtirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ tondũ Jehova e hamwe nani nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Barothi kũgera ruo-inĩ rũu ruothe reke ũmũthĩ heane testimony yaku atĩ korwo ndwagereire ruo rũu ruothe gũtingĩrĩ ũira mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ atĩ barothi ũrĩa wagũraga ngathĩti athi magũrũ nĩgetha athiĩ agathũrime magathĩti atĩ waingĩraga thĩinĩ wa Inoro nĩgetha ũigue Kamau Akang'ethe waigagĩra ngathĩti kwene ũthiĩ ũkaheane mohoro tondũ ndũrĩ nginya ciringi hĩndĩ ĩyo ngathĩti yauma ya 25 ciarĩ raithi ndwahotaga kũgũra ngathĩti ya 25 no ĩmwandĩkwo no mũthĩ wĩna studio yaku ndĩrakora andũ mokĩte internship
Ayo ngikukurehera oha mitambo-ini kwa yenda tangatho. Okay, internship. Okay, internship no wako gwitu. Wacio ndia kuria US. Na brother na baba ni mujeshi. Me kuria West Pokot. No ngwire atiriri barothi kugera ruo-ini ru ruothe kugura ngatheti ukamwe kugura ngatheti ugathie maguru kuma haha uthie bahasha kana kuria kungi ati undu ucio niguo tumite Ngai akuhe wira muthenya wa muthi kuneka kwa muiko tiguo mwisho wa kuruga kumeneka gwaku tiguo muthia waku ne kuri na kiambiriria kingi ne kuri rucio rwaku ati Ngai no akugererie kiundu akienda gugwikira kiundu kia magegania thiini wa muturire waku kuguo ruo ruu ni rwa ihinda maithori macio ni maihinda kuguo kiundu-ini kiu uri Ngai ni agugwikira kiundu ni Ngai digiri cia Saũlũ irora Saũlũ akona ithe ndũgũkoma gũkũ nginya muthi mwethe digiri nginya mwethe haria ng'ondu iri no Ngai ndari na bata na digiri na ti digiri cia bataranaga ni Ngai wendaga kiundu-ini kiu I want to anoint. Tigane kura gwacio. Tigane kura kwa digiri. Itingiamumiriria kirathimo-ini. Tigane kurwara kwa barothi. Utingiamumiriria kirathimo-ini. Kundenda gukwariria. Wewe na report ciothe. Abotie gutua matua ma ndagitari. Uguo arakwenda wina cancer, wina diabetes, wina arthritis, wina whatever. God can give you a testimony that you will testify to the nations at ne kore Ngai matuini. Uke mundu urutaga wira. Gucokeria Ngai ngatho kwa fogo kihiko giake giathirire. Tando thaici America ko gitiathirire ndangire US. Ndona mauge mothe tugoire. No ngiuge atiriri barothi. Ati korwo ti undu ucio tatuthomere Romans ni undu wa mathaa maitu Romans 8 kurutia mweri wa 20 na ndeciria ni undu wa andu aya moka ri tuguthomete Jakubu ki twathoma macokere okwaje nduna mithoma yothe thoma Jakubu 1 kurutia mweri wa 2 Jakubu 1 kurutia mweri wa 2 ario na ari ithe witu riria riothe mwakorwo ni magerio ma mithemba miingiri tuagai ati uguo ni gikeno githeri tondu ni muyi ati kugerio kwa witikio wanyu kureha gukiririria rekei gukiririria kwanyu kurute wira wakuo nigetha mutuike andu agiriru kuna na agima mutari na undu mwagite na riri kinyo hau okay nigetha mutuike andu agiriru kuna nigetha barothi wihokerwa station yaku maturity iyo niyo yethagwo na mi andu matikuwi wega wathia maguru ugakobia ngatheti cioria riu andu maranegena barabara we wigite gathimu haha wigua kama waka ngethe matatu-ini na hindi guthitwo rwimbo na urenda kuiyira guthi guthurima magatheti studio rero no Ngai yendaga ukorwo wi mature and complete he mwana wa ithe itu ndona uga atiriri aretwo Florence aruga atiriri giki kiundu no guma mamwari wa ithe itu no ukuma. That is the situation that you are. Nawe okiuma gigukuruta huwi mugima tondu hena ugima urego thiini wa kiundu-ini kiu uragererio thiini wa kiundu-ini kiu moro wa baba moro wa ithe witu thiini wa kiundu-ini kiu giothe thiini wa ruo-ini ruu mutungatiri umwe aranjirire atiriri ati arathi kuhunjia mutumia yake agoka na t-shirt kanitha-ini hau nja aroya gati ka plastic haria murango-ini aramuhunjia ungi twirораgira mutumia ni muhunjia no ena muthuri riu mutumia anjirire atiri tucemanie nake handu na ndakanjigue twacemania akinjira barothi riu ni magerio mariku tai twagerera nie muthuri ni andu maga njohi nduka kumuguria muthuri waku kana agutuma no nginya wathike no nginya uinoke na wega kaunta-ini atiro kwa riu nie mutumia muhunjia ngimetia kaunta-ini nyinukira muthuri nayo akijakire kwa ihinda it is for a season. For a season. It is for a season, my brother. No, ni wikira ni kiritu muno. Na ni urendo machue. Tondu ministry ri hihi Ngai arenda gukwihokera ri nene. Ni nene muno makiria. Akibisha fajeria atiriri. Gitumikia Ngai akuhe second chance. Na ni manejiteketie undu ucio. Na ni nguonagia message. Mundu aje ati ndiari na mwana ni ndagia mwana. Kana ndiari murwaru no ahoera ndahona. Muthuri uria wagitengera ndereba wa rebo uria worite maitho. Na Ngai akimucokeria maitho. Muiritu uria wa Murang'a wari na HIV na kana gake ni negative ati maundu-ini maya ukigererio mothe ri ni wira wa mundu ungi ti ati Ngai akuherithie ti ati Ngai akuonanie ndari hinya ti ati Ngai aguconorithie no Ngai akugeragia nigetha utuike wira wa mundu ungi ati mundu auga ni ng'ania auga ni Florence auga ni etagwo Fresha kana au Fresha ati uguo cio ni Fresha kauga surely
there is God. Auga ni Knighthood Gaming. Auga ni Knighthood. Na mimi turamugwetire araumira. Oi wa. Ni oko muthi. Auga handu uramuhingicire. Ndekaja jameni. Twethete mwana uyu uyu. Tugwethete nginya tugakuhoera behind the scene. Ndakwira. Reke ngwire ne tumwinyuothe. Riu twakoretwo twagucirira turauga atiriri. Knighthood Gaming. Knighthood Gaming athire ku. Na turorania nginya na Freshia. Na turorania nawe ayeyumiri na Ngai akurathime njoi ntukwaraniria. No handenda kuga atiriri mundu wa Ngai ndukanemene ni undu wa ruo ruragerera. Giconoko kiu ni kihinda. Maithori macio ni mahinda. Ruo rou ni rwa ihinda. And God is removing your shame and your disgrace upon your life. Farothi tuthomere thiini wa Romans, umuthe gututhomera these scriptures. No umuthe tungiathoma nyingi muno. No ni njui imwe ni tugaciaria gwitu kanitha sani. Romans na mutigatire kesha. Romans chapter 8 from verse 28. Aroma nyanya kurutia mwari wa 28. Nigetha mundu wa Ngai ndukemene ringi ati Ngai no akugererie kiundu na thiini wa kiundu kiu agwikire kiundu kiega kia magegani. Ningi ni tuwi ati hari andu aria mendete Ngai o aria metitwo niwe kuringana na uria athugundite ri maundu mothe mateithagia hamwe mateithanagia hamwe mamarehere kirathimo. Na wira Knighthood Gaming atiriri ira ndiaga thimo ne deliverance service ndaingira kanitha 6 in the morning ndaumaga kindu thaa 4 cia utuku. Okay. Yeah. Ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa mendete Ngai o arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa thugundĩte rĩ maũndũ mothe mateithanagia hamwe mamarehere kĩrathimo. Amen. Nĩgũkorwo acio Ngai amenyete o tene rĩ nĩo athĩrĩirie matuĩke a kũhananio na mũhianĩre wa mũrũwe nĩguo atuĩke irigithathi harĩ andũ aingĩ a ithe ũmwe. Ranyita umenye ugererie njĩra-inĩ cia Jesu Kristo nĩgetha ũtuĩke kĩ? Ta mũrũwe ũrĩa arĩ we irigithathi. Ya gĩthũngũ yuga atĩrĩrĩ in all these things everything working together for good. Na nĩ ũndenda kũkwĩra mũndũ wa Ngai ati kiundu-ini kiu uragerera ruo-ini ruu uragerera maithori-ini macio uragerera kĩeha-ini kiu uragerera ruo-ini ruu uragerera maithori-ini macio uragerera. He mũtumia ũrokire kanitha ira araumĩte Kĩrĩnyaga anjĩra anjethete okaga o thacide ngamahoera no ndarĩ ahota kũnyona na nĩkĩo ndĩarĩkiri kuona andũ ũtukũ mũno. Ndĩamwĩra atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ no matter the situation that you are going through na nĩnjũĩ he mwarĩ ũngĩ wa Kĩambu anjirie God alimjibu maombi within 3 hours. Tondu Ngai nĩ atumaga wambe ũgerere situation ũgerere kũmeneka ũgerere kũnyararika. Njĩrirwo atĩrĩ nĩ mũndũ ũmwe ane njĩra ya tũthikĩrĩria nona mũnene wa jeshi no gwitũ mũciĩ aheire rũgano rwa mũnene ũcio wa jeshi anjĩra ũrĩa mararagĩra ũrĩa maikara na ruo na kĩeha matarĩ irio matarĩ kĩene matarĩ rũciũ rwao angĩkorwo na ngũci nĩkĩo twandĩkĩire andũ anake aingĩ mũno itũra ritũ tondu thutha wa kũgerera ruo rũu ruothe gũtiamũgiririe atuĩke mũnene wa jeshi Kenya. Ati ũndũ ũcio ũragerera maithori macio ũragerera ruo rũu ũragerera mũrimũ ũcio ũragerera nĩ kũrĩ na ũira ambatige gũtua cira he testimony Ngai arenda gũkũrehera thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu nĩ kũrĩ ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu nĩ kũrĩ ũira Ngai aragwĩkĩrĩra thĩinĩ wa kũmeneka kũu guothe na kũnyarirĩka kũu guothe na ruo rũu ruothe nĩ kũrĩ na testimony Ngai arekera thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiga kwĩmena mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩnyarara, tiga kwĩte, tiga kwĩruma, tiga kuona ũtatarĩ rũciũ rwaku, tiga kuga nĩ wakũrire. Rĩu ũratwĩra nĩ wakũrire wĩna mĩaka 30, wĩna mĩaka 45, wĩna mĩaka 55. Biblia arauga mũndũ ũrĩa atagĩrĩire kũhika nĩ ũrĩa wĩna mĩaka 65 gũthiĩ na igũrũ. Kuo kĩũndũ-inĩ kĩu gĩothe ũgeragĩra na maithori-inĩ macio na ruo there is a testimony upon your life. Tũgĩthomera kiugo gĩkĩ kĩa mũico Barothi tũthomere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩgetha andũ aya Ngai manyite kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao atĩ ũndũ-inĩ ũcio wothe thĩinĩ wa Isaia 54 kũrutia mwari wa 1. Isaia 54 kũrutia mwari wa 1 atĩ thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ, nĩ agwĩka kĩũndũ gĩkũgegia ngoro yaku. Tũthomere kuma mwari wa 1. Kuma mwari wa 1. Atĩrĩrĩ we mũndũ wa nja thata ĩna rwĩmbo o we ũtarĩ waciara mwana. Tathoma kiugo kĩa Ngai wega.
Nĩnjũĩ nĩ kwambia kũgĩa ndumana no tũrĩ thikeca gĩtengera. Atĩrĩrĩ we mũndũ wa nja, thata ĩna rwĩmbo. Ina. We. Biblia ngwĩraga ndĩmĩthomete maita maigana. Niĩ Biblia ĩno ndĩmĩthomete thata 2 times. Asa Biblia ici cia kĩrĩa rĩ, cia thimũ rĩ. Andũ ĩrĩa ngĩ nĩ kĩrĩa. Nĩ tũnyamũ tũu. Thoma rĩu. Haya, ina rwĩmbo. Mũtumia kĩ? We thata. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ warĩgĩa mwana, ũrĩa ũtũrĩte aconokete, ũrĩa ũtũrĩte agerete ruo-inĩ, ũrĩa ũtarĩ wahika, ũrĩa ũragia kahika rĩ, ũrĩa woragio wathire Gath ũgĩthiĩ mũrĩmo, wandĩkirwo wĩra ũgĩthiĩ Nairobi na gũtirĩ kĩndũ tuonaga ũgĩka. Biblia ĩrakwĩra ina rwĩmbo. O we ũtarĩ waciara mwana. O we ũtarĩ waciara mwana, ũtarĩ kuoneka mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro, ũtarĩ waka, ũtarĩ wegĩra kĩndũ gĩaku, ũtarĩ atĩa ũnyararĩtwo nginya nĩ andũ anyu, ũkaranyararwo nĩ brother ciaku, sister ciaku, mũthuri mũtumia, thikĩrĩria ũrerwo oine rwĩmbo, o we ũtarĩ wagĩa kĩrathimo gĩaku. Ambĩrĩria kũina rwĩmbo na wanĩrĩre nĩ gũkena. Rĩu ti rũciũ, ambia thaa ici, hwainĩ wa ũmũthĩ, ambia kũina rwĩmbo tondũ wa kĩ? Wa gũkena. Wa gũkena. Kuguo kũrĩa andũ Ngai arahe gĩkeno hwainĩ wa ũmũthĩ barothi. Thĩinĩ wa kĩũndũ-inĩ kĩu na gĩconoko, thĩinĩ wa rũmena rũu rwothe, Ngai aramera magĩe na rwĩmbo rwerũ. We ũtarĩ wanyitwo nĩ ruo rwa gũciara, tondũ ciana cia ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtiganĩirio nĩ nyingĩ. Ciana cia mũndũ wa nja ũrĩa ũtiganĩirio nĩ nyingĩ gũkĩra mũndũ ũrĩa. Gũkĩra ciũrĩa ũrĩ na mũthuri. Imagine, mũtumia thata no arerwo atĩrĩrĩ, ciana ciake nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa wĩna mũthuri. Thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu gĩconoko na maithori, tũthomera ihenya nĩgetha manyite kiugo kĩu. Wĩyaramĩrie handũ ha hema yaku. Wĩyaramĩrie handũ ha hema yaku. Tambũrũkie matama ma hema yaku marame. Magucie ũtekũmacaĩra. Raihia mĩkanda ya hema yaku. Ũgucie ũtakũmacaĩra. Atĩ Ngai atwa gũkũrathima, tiga kwĩrimate. Na nĩ ngũrathĩra andũ arĩa maragũra gũkũ tondũ makũndũ gũkũ nĩ kwega tondũ Ngai nowe ũĩ. Niĩ no njĩre mũndũ ona korwo wa Ngaruiya tigae na kũrĩa Ukraine, ingĩamwĩra oe gĩka ng'ima, oe ploti nyanya, aramie hema ciake tondũ Ngai kũrĩ andũ arekĩra ũira, kũrĩ andũ Ngai arahe testimony. We ũtarĩ wahika, we ũrona mĩaka nĩ yathire, we ũtarĩ weyakĩra kanyũmba, we wendaga gwĩyakĩra mamu wanyu, we ũtarĩ ũrĩa ũngĩka, Ngai akwĩra woina rwĩmbo hwainĩ wa ũmũthĩ na wĩke ũndũ wa kerĩ, atĩ waramie hema ciaku na ndũgacicaĩre, cigucie. Raihia mĩkanda ya hema yaku. Raihia maseria sharaba kanda. Hau no njiguaga kũraihia kwambia kuona kanitha ũrĩa ingĩaka kathindũrũ. Barothi ũkambia kuona ũgĩaka BNB, mũciĩ ta BNB. Ũkambia kuona tondũ gwaka BNB ti ngoma. Gũikara wega barothi ti ngoma. Tondũ andũ monaga ngari ta ĩno wĩnayo nĩ ya ngoma. Atĩ ũngĩgĩa ngari nĩ ngoma. Ngai witũ arakwĩra araramia hema ciaku. Ya kwamba kwanja abo cigucio ta gũcicaĩra. Gĩka tũthi arĩa hena kautheri. Ũtanatuka. Nĩ tondũ he kĩrathimo kĩa Ngai. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũira thĩinĩ wa Kristo Jesu. Atĩ gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũgũtũma tũtikaingĩra harĩa Ngai endaga. Atĩ mũndũ wa Ngai gũtirĩ gĩtũmi ona kĩmwe kĩagĩrĩire gũkũgirĩrĩria okinya harĩa Ngai witũ endaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai akũhe ũira. Tondũ ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai akũhe rwĩmbo rwerũ. Tondũ ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai akũhe testimony. Barothi ndũkamake. Onokorwo producer witũ nĩ orire. Ngwĩraga Ngai ekaga kĩũndũ. Tũgekora theri-inĩ. Bwana pesiwe sana. Woka nini? Haya. Gũkũ gũthererũkire. Barothi. Haya. Hano ndakwĩra mũndũ wa Ngai. Tũhunjagia gũgathererũka. Ũtheri ũgacangarara tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũguo twarĩrwo nĩ ũtheri haha. Ngai amwarĩre ũtheri wa mũtũrĩre. Biblia yakwĩra gathũra hema ciaku. Tiga kũikĩra rwĩmbo-inĩ rũu, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu, thĩinĩ wa kĩeha-inĩ kĩu, thĩinĩ wa maithori-inĩ macio, thĩinĩ wa ruo-inĩ rũu ũrĩ, Ngai witũ agwĩkĩre ũira. Thĩinĩ wa igenya icio ciothe wĩigĩrĩirwo, thĩinĩ wa gĩconoko-inĩ kĩu, thĩinĩ wa macira marĩa ũtuĩrĩirwo, mũndũ wa Ngai etĩkĩra kwĩtĩkana na kũingĩra ũira-inĩ nĩgetha Ngai egocithie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mũndũ wa Ngai, Ngai arakwĩra kuma ũmũthĩ, mũtumia ũyũ wĩtagwo thata, ciana ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa mũhiku. Nĩ ũguo nĩ kuuga atĩ atĩ we ũtarĩ rũciũ rwaku, we ũtarĩ kĩambĩrĩria, we ũconokaga kwĩra andũ ĩ Gav, we ũconokaga kwĩra andũ ĩ diaspora tondũ ndũrĩ maratathi. Maigua mamu anja kũhũrĩra Anjirũ
mwagethire na ng'ani arathire thutha waku ne guku ruga kona ruo ukarigwo uri gwika no Ngai witu baruthi mathomere kiugo kiu tuge wega wa mwathani nigetha mundu ucio akorwo na testimony irikio kamera nginya cia studio ithekaragia mundu uguo twagethea uketa tumana tinti Ngai wa andu a drone ni okonawa ni amacerera amaririkana amaherio aria specifically mareki gucutikire amen na meya twakinya guku mbura yoka ndakwira no Ngai ni ate akiugo giake atwariria riyo ngedu meko inde tucereirwo guo riu ri Nikende macokere hale rugongo. No meto tigeti ndagika igiri. Atiriri we mundu wanja thata mundu wanja thata ina rwimbo. O we otari waciara mwana ambiriria kuina rwimbo na wandirire ni gukena. We otari wanyitwo ni ruo rwa guciara tondu ciana cia mundu wa njori otiganirio ni nyingi gukira cioria wina muthuri. Uguo niguo Jehova ekuga. Uguo Jehova ekuga. Mutumia ora thata ciana ciake nenyi ucio tari kaburoti ucio tari rucio rwake ucio tari muthuri ucio tari mwihoka barothi atho ciake imuthekagirira ikariki ciana ciake ne nyingi ukira ucio ina ci we aramirie handu ha hema yaku riu we no tamburukie matama ma hema yaku tiga gucuthiria pastor Ngaruiya kana andu aria angi we ni we Ngai arenda we aramirie hema ciaku no tamburukie matama ma hema yaku marame magucio te kumacaira raihia mikanda ya hema yaku nacio hige ciayo ucikindire irume piu nigukorwo ni ugatherema mwena wa urio na wa umotho. Sikia vile Mungu anakwambia ona remnant tukihunjia kiugo giki miaka 14 uriire thi Ngai arokuririkana hwaini wa umuthi na barothi marakori na ibuku rire kurathoma ndathoma Isaia 54 guku kira andu maraheo rwimbo hwaini wa umuthi barothi ona ni ndiauma na rwimbo rweru haha ndiauma na rwimbo rweru ona ni Ngai endeithia ati ndegwatira haha ndikuigana na plot imwe na ti me ora ndahurira ndefe biye gwa therema aramia makombe maku turekerie nigetha turekie njiaro ciaku ni ikegwatira mabururi ma nduriri njiaro cia mundu thata kirikwo guku turi mwigwatire kwi nduriri mabururi ma nduriri atige kwandirira kwambia guku yurite itonga na ibo-ini cigwa gikuyu kwambia wata gukora no ndu ugu niguo mandiko maroiga tukaone marindi mugathie matu mugathie na nyuki mugathie Kajiado tugathika Kajiado anomia no turathi US ni amen ati njera cia kunike gwatira mabururi ma nduriri na iture matura manene ta maya matura manene ta maya togo ruwa Ngaruiya athire kwigwatira Ukraine hallelujah matura manene macio maria matigitwo matari andu no igwa kugo tigitwo matari andu kiu nikio kirathimo kia Ngai kwigwatira matura maria matari andu no handu mwe wangenia urero ndukanetigire tondu ndugaconoka ndukanetigire Fruthi kono wote guthoma kiugo kiu giothe urikie ati ona ndukana igwe guoya wa guconorithio nigukorwo ni thoni cia unini kugura mugunda atiri gucoroka ndukwa kuriha nigura he mundu njerire no mnyocho ni mujeci ngwiraga uguo ambia nene tandu riu ndianorie mwana ucio okere mujeci no ngona atiriri biu kirathimo ta giki ri gukaona kirathimo kingi ta giki nikio igura ndamuhe pressure na ndahe wa Ngaruiya kura Ukraine toni ndire thukumaga ati nigukorwo nduri hindi ukanyerarithio na ndugacoka na ni ukariganirwo ni thoni cia unini waku ni ukariganirwo ni thoni ciothe cia unini waku na ndugacoka kuririkana ringi uria wananyararwo ni gukorwo wa ndigwa ndugacoka kuririkana ringi uria wananyararwo ni gukorwo uri wa ndigwa ni gukorwo wi wa ndigwa tondu ni gukorwo ria mumbi waku niwe muthuri waku ni gukorwo ria mumbi waku niwe muthuri waku na aketagwo Jehova mwene hinya wothe etagwo Jehova uria wikiranaga rwimbo rweru o we uria mutheru wa Israeli uria mukinyia hau ndekererie rwe hinya ndarekererio hoti wa kuina rwimbo rweru I release the grace to sing a new song omuthi Ngai ekire wira mweru thini wa kiundu-ini kiu Ngai niagugwikira kiundu thini wa kiruo kiu thini wa maithori macio thini wa guikara miaka yothe ruraya ati nduri weka undu nduri wagia maratathi nduri wegwatira hwaini wa umuthi Biblia irakwira kena we otari nginya mundu ungikunyita guoko we otari mundu ungiguteithia we otari mundu ungigutetera Ngai witu arotumo kene na wegwatira kirathimo giaku ni tondu muthi Ngai witu niwe muthuri waku Ngai niwe gukurathima
Borothi no wiregerera maundu maingi no ngeia kuringira kiama niki arakwira tiga gwitigira aramia hema ciaku utiga gwitigira wigwatira mabururi ma nduriri ni tondu kiu nikio kiraniro kia Ngai. Ngai wa muoyo arokuhe woira umuthi. Ngai arokuhe a new song in the name of Jesus. Amen. And I release the grace of a new song. Ndarekererio tugi wa rwimbo rweru. Ndarekererio tugi wa rwimbo rweru. Ndarekererio tugi wa rwimbo rweru. Wewe diaspora, wewe Gav, wewe Africa handå hothe aruma, wewe guku Kenya, we Rwanda, we Somalia, we Burundi. He mwana wa ithe witå ratwethe Burundi. Onake ndarekereria hinya mweru. Mwana wa ithe witå kå rä a guothe å ri. Wewe Uganda utoroga na makesi. Ngai arokuhe rwimbo rweru. Ngai arogutetera. Ngai arorugama nawe. Ngai arogutirira githithi giake. Wewe Kenya, we mukuru kwa Ruben ugana rekono thi Gav ndute wira ngore plot ndakuherwo muthi. Ngai arakwira kena we utari kirigiro utari mwihoko uturite giconoko-ini ni tondu Ngai ni arekera rwimbo rweru kanwa-ini gaku. Ngai witu arogwikira kiundu thiini wa kiundu-ini kiu uragerera thiini wa ritwa ria Jesu. Ke ngohoere ni tondu wa mahinda maitu kiugo giki no gigathi na mbere ihinda ria Ngai na ni njui Ngai na gugwika maundu mega. Gaturume ka uthingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ndakwambarari ni tondu wa kiugo kia ihinda thiini wa ritwa ria kwitheru. Ni kuri kiugo kia ihinda kiria uheanaga riria uraririkana ngoro cia andu aku ni tondu ngoro ici ni cinamite thiini wa kiundu-ini kiu. Ngai utigarite urio Ngai utigarite urio mwihokeku iguru ria maundu mothe na nikio uguo muthi wera andu aku makona rwimbo rweru na riu ni ndarekereria hinya wa rwimbo rweru Mwathani thiini wa ruo ruu thiini wa mirimu iyo thiini wa mbara icio me Botswana thiini wa maurito-ini macio o kuria guothe mari o mabururi ma nja na guku Kenya o haria hothe magutwirorera na gututhikiriria amukira a new season rwimbo rweru rurekererio thiini wa kanua-ini gaku. Ngai niwe ugukuhotanira aramia hema cia makumbi maku aramia hema ciaku ni tondu Ngai ni arekera rwimbo rweru na ni arekera woira thiini wa kanua-ini gaku. Receive a new song and receive a testimony upon your life in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and believe. Amen. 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 Oh, wow. Sharabakanda bahanda ribabozi. Aya. Ona rigurigana tu mugoda tatire studio. Rigota tu studio. Ndaigweta ikurikira njaria na thiomi ndamenya kendiga kuingira hau. Ukuhinguria maitho tukora. But God will give you a new song. In Jesus name. Atingai ageragira kiundu-ini Niguo agioka Agwikire Niguo kire mundu kiundu Maniguo na ndigiri cia Sauro ciarite cikimumereria kirathimo-ini. Imagine muthikiriria witu na mwiroreri wa Barothi hwaini wa umuthi ona mwari wa ithe witu ekuria girigiri ningoka rucio girigiri ngwire undu umwe tu ati kiundu-ini kiu ni ndigiri cia Sauro ciorite cikimumereria kirathimo-ini akarikia kuiga he Ngai kamweke Agwikire undu he Ngai kamweke and you may receive the grace of tonight. Makwe no tugi mwingi ugo Barothi arauga kwa isi yetu studio. There is a grace of God. Yes. You may receive it and you tackle this grace of a new song. In Jesus name. Ate Ngai kamweke Agwikire undu ndukanegene he Ngai kamweke Agwikire undu manegu ndukanegene maturity yaku ni erethwo kiundu-ini kiu thiini wa kiundu-ini kiu ni maturity tondu maundu marenda gukwihokera ni manene ndangira kuneire uguo ni indo ni muthuri imagine Ngai arenda gukaria kunea wiciri no tori ongi but Ngai arenda ukorwo immature nigetha muingire thiini wa ministry tori agereirie wa Ngaruiya tugikora twi ministry nikenda wana siasa. Wow, thank you so much and God bless you ndu wa guthikiriria kiugo. Ungenda gwi connect na kiugo kiu na njira ya kuruta offering mwitikirie gwika uguo gotukira 0710180200 0710180200 ungenda gwi connect na kiugo kiu na njira ya kuruta offering namba ni ya 0710180200 horo cio korore mwega ani njeri hau ha muthuri ni sana. Receive it in Jesus name.
na no korwo nwe tukureheire kiugo kiu you may never know we ratwirorera no korwo we no gutumite twarie kiugo kiu munya umuthi ane je how dogi yareka atugana kesha tuko umuthi na Sunday service andu agirigiri tugatinda na nyoro ucio ane je Ngai akameka maundu mega wow karibu tukaribishe baba Shiko ithawa Shiko amwikire kiundu nake ithawa Shiko guku na Dashko karibu sana. Ndio kana wewe mudhuri wa biriko dia kuhusiana na bali shukuru. Dashko. Ai ndo na hata mada wasi ndio ndio kama sisi tukitani na Dashko. Muriaga dugata si Ngai. Yes. Yes. Ndio ndo ama turoro ndenda mageithia na ndio na Maliland. Yes. Na dina dayo. Ndio wa Ngai. Na udake na ndathikirie kiugo yes gwitikira kiundu kieru na ndaigua thauti cia rwimbo muri ona cia andu a Ngai thauti cia rwimbo ri no wakuyaga na nduma haha no mugikoba-ini uguo mugithuta rwimbo rumwe rwega muno rwimbo rwega muno ni no mundu dancer mundu dancer ni dancer ga nyumo inage aza no hanini muno tuora riu ri unajua mathana mathiangite riu ndirike no horo muingi no kumera karibuni guku Runda Kaewa Estate ndi mutigo karira kuura kahana kera muno kundu kwega na uhoro ni tumahete na faru mere kuria turi wega twe Runda Kaewa Estate matu itora ri hana rio rienyewe itora ithaka we itora riri ndagika 3 kuma shopping center ya Kaewa na hau niho hena barabara nene highway ya guthie Embu wacokwa ukona rami kuingira na thiini hario kuingira na corrugation just 800 meters ukaingira kwa Kenya haha ugakinya itura riri miako ike ni irakwira ni kuturi akina muthuri to wakite kanyumba kahoreru haha ungi wakite kanyumba kahoreru haha ungigingira guku uhiukite uguo no kora hiuko ona ringi magururi ni ukuona micii ina riri wiho uratuma gwitike Runda tondu twakoria rigitwo Runda kugithio no marito baitu turongeire hau mbere na Runda ucio ni urawona kumo haria Kaewa ugiuka kuingira haha na uri ari kuheririe shopping center ya Kaewa ari ndiguo ni coincidence but kuma tu shopping center guka haha ni urona ti handu o uguo roka yes no faro thire guku Runda Kaewa ri iko turamenderia broti 50 by 100 na thogora wa 375 yes ukaiga deposit ya 70 balance ukarika kaida kama 3 kana ukaiga deposit ya 70 ukarikia na kuriana mieri ina na ukarehia 400 na riu faro thire ni umuthi ri ina ikeno tondu ari ri twina mugeni yes twina mugeni na mugeni uyu uri rekio ke wonoka haha ri rekio twire we ni weu good ni moko jigua andu a Ngai koimwa mwena ucio ngegwe gutire mundu ra complain haya kithobe tulidis utugateri aba tukaribishe mugeni ukahaha nigetha mugeni nake oke hau nyende ngenda mugeni ikare hau ari guo mugeni oke ikare haha okay andu a Ngai mugeni ucio muona arugama hau uguo yes niwe aikarathi ucio muona ikara hau uguo ucio niwe chairman wa Runda ya Kaewa yes na no kuigua raiguira kwina ageni moka guku na ramenya no nginyoke na nigetha tumenyane wega na riu chairman tondu haha ri ndenda amugeithia na Gikuyu yes tuigue kana niwe kwaria Gikuyu chairman salimia hawa tuna Gikuyu mwega mwaro mutigeithike andu a Ngai geithikai mwega Jesu agendaga ekaga waro kuria Jesu agendaga ekaga maundu uri waambie majina shikai waambie majina naitwa Boniface Chalo. Mimi ni mwenyeji huku, mimi ndio chairman wa hii estate inaitwa Runda. Na mimi nakaribisha wageni wote wakuje huku. Yes. Huku ni mahali kuzuri. Huku hata ukipanda mtunda unakomaa na miezi 4. Unaanza kupata maembe, machungwa. Njua huku iko sawa. Kabaridi ni kiasi.
Na ukitoka huko ukifanya kazi ukichoka unaenda Masinga Dam. Kutoka hapa kwenda Masinga Dam ni 3 kilometers. Wow. Kuna Masinga Tourist Lodge, kuna Kwakwa Lodge, kuna Sky Lodge na mahoteli mingi yenye imetukaribia huko kwetu. Na hiyo hamjafika leo. Nataka siku nyingine mkuje mkiwa na wakati. Hata hatujafika mpaka hiyo Masinga Dam. Yote iko huku. Wageni wote wakikuja, kuna hoteli kubwa inaitwa Sky Lodge, iko na mpaka wanyama, iko na kila kitu. Ai. Na iko na manyumba ya kulala karibu 120. Iko huko Masinga Dam. Ati karibu? Masinga Dam. Karibu nyumba? Nyumba ngapi? Karibu 120 za wageni. Nyumba za kulala. Nyumba za kulala. Kwa hivyo ni maeneo ambao imekuwa haraka. Tunakaribisha wageni tukija tusaidiane. Tukue pamoja, ndio mwenye anatangulia anakuwa mwenyeji. Anaanza kuelezea wengine vile walianza. Sababu sisi tumekuja hapa tumepata huku kunaitwa Runda. Nani alipea huku hiyo jina? Huku Runda. Ama nini kifanya watu waite huku Runda? Runda ilifanywa na jina na maendeleo yenye manyumba imejengwa, wenye wanakuja wazee wakubwa, wenye yani tu tukasema hiki kijiji tuite Runda. Sababu ni kijiji yenye imekomaa katikati ya Masinga district. Na wewe ni mwenyeji wa huku ama nikutembea umetembea? Mimi ni mwenyeji wa huku. Mimi nimezaliwa huku na mimi nimependezwa na wageni vile nimeona wameingia, nikasema karibuni sana tujenge pamoja. By the way, Farodhi. Yes. Si ameniambia wakati amekuja hapa, si mungechukua hiyo maji pale mkuja muweke pale kwa kona. Hivi ndivyo ameniambia. Aja. Ndio kutoka hapa pipe ya maji mare treated maji iko ni kama 800 meters kutoka kwa mbome yenye iko karibu hapa. Kwa hivyo ni vizuri mwekee wageni maji, wakikuja wapate maji ya kukunywa. Maji hapa Masinga ni safi na chumvi na ni treated. Masinga Dam. Masinga Dam. Kwa hivyo hapa maji sio shida. Maji ni mingi sana hapa. Wow. Na baadaye kuna maji mingi sana nimeona pale kwa boma ikiteremka hapo. Haya. Umeambia majina kweli? Majina yanaitwa Boniface Chalo Mutaya. Mimi ni mwenyeji hapa. Boniface Chalo. Kujeni tukue pamoja. Kwa mwakaribisha Runda. Nataka wageni. Na huko kwetu kuna amani. Hakuna ukabila, hata wengi hapa majirani wamejenga na Wakikuyu, wengi ni Wakisii, wengi ni wa Mbaluja. Na wote tumewakaribisha. Unajua nikifika kuna yule Mkikuyu kama anajuanga nimefika. Niliona tulifika tu pale akakuja. Salamu. Na yeye ameteka advantage ameniambia na kujethere wira. Ndirasharia wira jikara kwa ndio jukita kwa sister yako thomithagija guku. Ni mwalimu. Farodhi. Huyu amesema anaitwa Chalo. Yes. Hebu spell the word Chalo wewe. Chalo? Charles, Charlie, Charo. Charo Media. Akilita leo. CHARL. Noa kabisa. Sasa unajua ni wewe ni confused. Ungeniambia ni jina ya Kikamba. Wewe unafikiria huyu ni Mbaruya? Huyu si Mbaruya. Unajua Chalo ni kama Betty Chalo. Si ndio hiyo. KYALLO. Acha kucheza. Hata umekosea bado. LL. Ulichapa but unaona but niko sawa. Chalo. Ingekuwa dictation ungeanguka. Na watu wamesikia niko sawa. Ingekuwa dictation ingezungukiwa hiyo moja na kalamu ya red hivi. Au ungepita hiyo. Au ungeanguka. Mimi niko sawa. Yes, sema tumefurahi sana. Karibuni sana. Unajua sasa umeniambia umetoka kwa kanisa. Nimetoka kwa kanisa. Sisi leo tuna ile inaitwa msalaba, tunaenda kusaidia kupewa msalaba, kusaidia Yesu chungu yake, ile matendo alitenda wakati alikuwa anatokoa kutoka dhambini. Na kwa nini ni pastor? Mimi ni chama ya kanisa. Okay. Kwa hiyo uko chama ni kila mahali. Hata pia mimi ndio wa chama ni wakae wako Kasoko pia. Tunaweza fana. Na tunakuita chairman. Hizi pastor angekuwa hapa. Kama pastor kiba. Kama jina tu wakuita chairman ni chairman. Aterere. Wewe unataka chairman ni Toro ni wako wale. Naona wako. Leo kile chairman wako. Lakini nasikia yake chairman kila mahali ni chairman. Chairman ya kanisa, chairman ya Ruda, chairman ya hii. Kaya wa soko. Kundi mingi. Tunafanana hivi, tunaenda hivi. Unajua kitambo chaguliwa chama lazima watu wakuamini kitu ya kwanza. Huwezi chaguliwa chama na watu kama hawakuamini. Na ukifanyia watu wema wanakufuata wewe mwenyewe. So let me ask you. Hii shamba tunaita Runda Kayawa Estate. Now that msha set pace ya mijengo yenye mnataka hapa, naweza kuja hapa nijenge nyumba ya mabati?
Utajenga nyumba mabati Runda. Hapa Runda kujenga nyumba ya mabati unajua. Si utapunguza kwa shamba ni hapa. Hata inadaga hivi acha nikujibie. Unaona ukienda kuleta kitu yenye haifai. Wanashikanaga na kuambia unaweza uza pesa ngapi? Tukunulie. Ama wanaweza kuna huyu maskini alikuja kujenga nyumba hapa. Ni nani huyu? Hiyo kwa wewe. Mudo muri yati nake no rika wateri kai ni dahetirie u kila haki na ndiri. Rugo kore, uko yoni uko roboti. Uko kuni toka gaja. Yes. Wameset hiyo pace. Hizo manyumba na whatever. Hiyo pace itaendelea hivi. Sinaona Wakikuyu wenzako wanasema sharu. Unajua kwa Kikuyu Charles na samani sharu. Sasa yeye ameniuliza na Ukikuyu, ndio maana nilikuwa nimeshaanza kuspell na Ukikuyu. Lakini sasa singejua kama unaongea Charles ya Kiingereza. Nimekusamehea. Nimekusamehea mara mingi sharu. Nimekusamehea. Kialo. Betichalo. So how is it pronounced? Ni Kialo ama ni Chalo? Chalo. K-Y-A-L-O. Hebu spell. K-Y-A-L-O. Chalo. Wow. Chalo. Okay. Good. Sasa. Anyway, thank you so much. Unajua watu wakiona chairman na sio chairman tu wa estate, ni chairman pia wa kanisa. At least hiyo pia inawapea confidence ya any information you may share with them. Kwa sababu unajua siku hizi watu sio wa kuaminika. Watu wameharibika hii nchi. Ngoja nikwambie kuitwa chairman wa kanisa zile hizi. Wewe chairman wa kanisa kama huyu tunamuita elder analeta shida. Bwana. Kumbe anakuwa kuna process. Kuna process. Kuitwa chairman. Umepitia mtihani mingi. Unajua mpaka kwanza ukae na watu. Nimekuwa chairman miaka 7, nikatoka nikakuwa vice chairman miaka 7. Sasa hii niko chairman sasa tena nimechaguliwa juzi. Na nimekaa chairman wa soko Kaewa miaka 12 nikiwa chairman. Haya, wewe taguzaliwe kuna mahali ushaikuwa chairman? Bado mimi ni mdogo. Ndio ninaanza sasa nitaanza kuwania hizo viti sasa. Ndio naelekea hapo. Wewe hiyo sio viti ya kuwania. Hiyo ni viti ya watu wanaungana wanasema sikiza. Mtu mwingine anafanya campaign, anataka chairman. Inasemekana hapana. Unaona yule nani? Huyu tutaweka, wacha na huyu anafanya campaign. Tutaweka. Wewe ushaikuwa chairman mahali? Na mimi sijatagamana na watu wengi. Hata chairman wa nini hata kama ni harusi. Wa nini wedding committee. Committee tu ya harusi. Committee moja nilijaribu kuwekwa nikakataa. Ukashindwa mkakataa. Lakini watu walikuwa shasema mimi ninakaa kukuwa chairman mzuri. Nikakataa. Wewe ukasikia uwezi. Yenyewe kuna vitu vingine ziko na gharama yake. Hata leo si ulisikia nikipigiwa simu nikuwe chairman wa group fulani nikakataa. Nikamwambia niko busy. Unajua kukuwa chairman mpaka kwanza wewe unjitolea kwa masaa, mpaka unjitolea kwa watu, mpaka unjitolea kwa vitu zako. Ndio uwezi kuwa chairman na wewe. Ni hali na mali. Uwezi kuwa chairman kama wewe sio kiongozi kwanza kusaidia watu. Kuna kitu moja nimekuja kujua ya chairman sababu utagu nikuja hapa tumejuana. Chairman unasikia ni mtu wa hapa. Lakini huyu damu yake inakaa ya Mkikuyu. Huyu ni Arab Mashaba. Huyu ni Arab Mashaba bwana. Akienda hivi hata sasa tukiwa hapa ananiambia unaona ng'ambo ile huko. Kule ni mashamba zangu ziko huko. Padi unaona huko. Huko ni mashamba zangu na huko. Huyu ni Arab Mashaba. Amenunua miki akiweka kuweka. Okay. Anafurisha mambo ya mashamba. Unajua wakati nilitoka shule mimi sikusoma sana. Nilisoma nikafika mahali pisi ilikuwa na shida nikashindwa na shule. Na nikaanza biashara tu ya kuku, nikaanza ya mbuzi, ya ng'ombe. Na kini babangu akaniambia kitu kimoja. Ukipata pesa nunua shamba. Kenya isongi. Kenya hakuna ziko Kenya itasonga lakini watu watakuwa wengi. Nunua mashamba na hakuna ziko shamba itapoteza. Ukipata 100,000 yako wekelea kwa shamba. Miaka 2 miaka 3 huwezi uza hii 100 utauza mbele. Na hiyo kitu ikaniingia na mimi naonanga ni vizuri kuinvest na shamba kuliko mambo ile nyingine yote. Habari ndio hiyo. Runda is now confirmed as Runda. Unajua sisi hawangetuamini. Walikuwa nafikiria sisi ndio tumekuja tumeita Runda. Hapana, huko ni Runda. Runda. Ndio tumepata inaitwa Runda sisi. Ni vile tumeshikilia tunaendelea tuna jina Runda. Na pia sisi tumewapea boost kuleta sasa Runda Estate. Huku chenye kilifanya tuite Runda sababu wenye wanakaa hapa ni watu wanapendana. Hata ukiacha kitu yako ikae hapa hata mwezi mzima wanakuja kuipata tu hapo. Watu hapa wanaaminiana na hata kama mtu hayuko hata ukiona buzi kiingia kwa jirani unamsaidia tu unatoa tu kama kwako. Watu wanapendana na watu hapa ni wote ni watu wa kanisa. Let me ask, mtu anaweza nunua hapa na kuja ajenge immediately? Kabisa, hata mtu akinunua sasa hiyo anajenga kabisa na anasaidiwa na maji, anasaidiwa na majirani, mchanga iko hapa. Mchanga tu unatoa hapa tu kutoka hapa 200 meters. Unapata mahali ya kutoa mchanga. Okay. Na maji iko hapa yanafanya. Maji ni mingi kabisa. Na mchanga ndio ile red soil. Anyway. Unajua
wakati tulizunguka huku kote I think hii area si area kubwa, ni kali kadogo sana iko na hii red soil. Si ati kila mahali kama ng'ambo ile wakati mahali anionyesha huko si red soil. And black soil huko. Acha. Na kwingine ni sad. Na sand ni ile mchanga ile ya kujenga. Hapa ni mahali kumebarikiwa hapa. Haya. Okay. Asante, hata mimi nimeshukuru. Karibuni na karibuni tena na tena. All right. Chairman, unajua sasa wakati unaongea hivi unaonekana dunia mzima chairman. Mimi sina shida, ndio ile maneno naongea. Niko na ushahidi na ukweli. Na siwezi ongea kitu ya kuporesha watu. Wako Australia, wako Germany, wako England. Wanakuona. Ni vizuri tu hata wakuja hata mimi tujuane. Hata mimi nakuanga na tamaa kwenda pengine England huko China. Na maana nimeuzia kuja tujuane na mimi. Nakuanga na tamaa ya kwenda huko. Ni moyo kama mtu akana nafasi anaweza nichukua niende tu huko. Sema ni umeoa. Sababu unajua wale watu wanaweza tu unaongelesha hapa. Mimi nimeoa, mimi ni mzee. Good. Niko na bibi na watoto 3. That's good. Uzuri wa chairman wa kanisa anaenda straight to the point. Si kama chairman ona huko ground. Mtu akikaba wewe jamaa mpaka ile siku utamuuliza. Ama anasema haja oa, anaambia bibi nimeenda kazi. Nimeenda kazi, nimetumwa na njoo nitarudi. Anaenda hivyo. Ana mambo mengine. So lakini usi chama nimetangaza mama. That is it. Na baada huwezi kuwa chairman wa kanisa bila familia. Lazima uwe kielelezo kwa wananchi. Anyway, so thank you so much. Hebu waongeleshe kwa Kikamba. Unajua kuna watu wengi sana huwa wanatutazama. I think the only advantage is that wana understand Kikuyu na Kikamba. Uambie sasa mambo ya hii na vile unaweza kuja kununua huku na Kikamba kidogo. Unajua kuna watu wanaelewa Kikamba ile. Mimi naelewa yote. Mwaseo? Tuliaseo. Kwa maziro neta Boniface Chalo wa Mutaya ane Mokamba ne Momotei na ne mo nzia yetu ko Masinga area Masinga Dam. Na ne ko nimapata utafsiri ndio akinye ikoni ndio anjitono maji ne ko ngazo me ko nangetha ni umukati wala makwate ikundi mbingi cia ndwa tazuba ake zioge tarunda ninje chama ni olanza kwita bo tethe cio ndo na kungania ndo ndo wa maendeleo maone ko ni karibu ando maitu nweze Kikamba na Kikuyu no kendo kimwe na ene Mokamba na Mwikuyu no ando ile magitio taanisia no amwando amwe ko karibu tukwarane tu ya kendo kimwe ngenda tusonje ndi nambe kabisa karibu tukua watu amwe nenda miaka ngi tano yukite ukethia ko twite kila kabila ukethia na kana ne senator kana ngabana acha no nenda that's your vision no ando ngwenda ongala ngenda kula siane okay ujani kula zikuwe mingi ndio zitoshe aingie ujashika kitu imeenda thank you so much sir. We are so much happy. Barikiwa kwa kuja kututembelea. Karibuni sana tena. Asante sana. May God bless you so much. Wacha sasa tusalimie hawa watu. Asante wasalimieni. All right, thank you so much. Yes. Daudi. Yes. Warone guocio. Niguo muruna. Na twamahe na Githweri, twamahe na Gikuyu na twamahe na Gikamba. Nura mundu hata weciria no ko mugunda ne kugira burangira mbitwo uyu ucio ni weciamani wa itura riri guku gwitagwo Ruda Kaewa ni weciamani ginya wa kanitha yes na thoko anja bahoreri ndina maundu maingi nigwa no macemani mathia maigete guko na thura kahora amete guko na thutha uguo good guko Ruda Kaewa na gucio ucio ni weciamani wa guko yes na igwa gitwira ginya mai tuguce tuke twekere andu ha kona ine exactly na gucia ciamani akisema ameshasema hatuna budi sasa lazima tufanye hiyo sasa na nenda gimuno nyo andu aitu nirona mabu tuthiete ona hena murato mwa wakwa uragurite igire ni ongerire igire umuthi kuguru we arari uhoro wa inya tuthiete na inya icio ciake ci handu hari uguo yes tuthiete wega tuthiete wega muno kora ndu no metie mapu yo mone haria turiri gucha nimekumia na by the next week ri ni juu nimekuona bica na video ciothe iria ni nguonete mundu aritie bica cia drone ndrecira timu itu ground twi haha nayo ground koguo kiumia giukite probably on Tuesday or Wednesday ni juu nimwakora mukiona bica icio kule mitandao-ini we ungikenda ni tugaguikeria na ni juu ona ndona head manajitie inbox na koguo ciothe kiumia giukite nduko twikuonia na nginya video nigetha umenye Ruda niku
na tugithia na mbere na kwaria barothi ri namba ya barothi ya thimu ungenda gwitagia map tondu nima haha ndugubatara gutinda ugieterera ni 0798 008 008 0798 008 yo namba ya barothi yakwa ni 0720 203 721 0720 203 nigetha uthi na mbere na gwitagia mapu tukiaragia na ndimwire bei kana size ya mugunda ni 50 by 100 tutire by that tutire ga 40 by 8 by the way ina no tutire twarega less than 50 by 100 tutire twarega ni na 40 by 8 ndio igana atia by the way 40 by 6 tutire twarega less than 50 by 100 na turegaga ihurite kana na sabe ya geria gothi kurute mwe yo 50 by 99 tumiraga back to the drawing board uchare rege ihurite 100 tondu ntwenda gwika undu uria wagirire buroti ci bei ni 375,000 yes ukira na bei ya cash na bei ya cash turaugire ni bei tuko to consider eco within 3 months ungire thogora ucio within kaida ka mĩeri 3 wewe wa 375 ukaiga deposit ya 70 balance ukariha na mĩeri 3 no ungire mĩeri 3 ri no urihe na mĩeri ĩna nawe urihe na thogora wa ciringi 400 yes andamandikira hau kugo muno arore ginya namba cia thimu na ndagupinira hau tuiga urihe cash 375 na mĩeri 3 kana urihe na installment 400 na ihinda rĩa mĩeri 4 deposit shiringi 70,000 miena yele deposit ni 70,000 koguo ndreciria na noguo advise ungihota kurihanga na ihenya gi cash is okay no ngikiremerero no igire installment at least now you have 2 plans koguo rigu tire kugie kona hanini sasa mamukui na ugatirire I wish I knew you guys earlier I couldn't have been served he thievery ya mashamba ya familia guci oyo ri guci onyagereithio gacira karia tumeraga ungana kiugo guo ri he gacira agereirio by the way na ndakugerio ko ringi riu that's good bora umetujua hiyo barabara utapitisho tena yes that's so nice na ndio na kule andu maletia mapu thank you so much kuri andu maletia mafu god bless you so much na le maletia bisha mamuji tikirie tu maybe no hi no ndumire mundu tufisha turia tuweta last week but kimie giokite ungifatara bisha cia guku tuko gwikiria bisha cia guku nigetha ndu cio korore mwega ruda kaya wa estate thiete guthie muno thiete guthie na surprisingly hihi kuma next week ri maka muno tukiambia kumera ruda ni guthire rathira ario itheru exactly ndeci tha ici ni tu na hena andu turagia nao oi mena kukura ihui andu maramenya nginya itura riri ona he mundu ajiri atiriri ona hena muikaba tu nake hathika nake guku taria nake ndiraigua aramenya nginya guku guthera njira guranite haho guoerie no we na arera mutumire nya agurire broti areri wale atario maundu mothe arauga haiya koguo niguo kuhana na aragura broti koguo kwina andu maramenya nginya itura riri wega yes that's good koguo ri no okay inbox na wetie mafu thogora ucio twakuhe ni inclusive of title deed ni inclusive of muthenya wa investors day uria tugoka kirio career transport na maundu mothe koguo thogora ucio ni inclusive na goko niko tukwiraga goko majina niwe metereire atiriri da Kenya majali na mundu haha nda bukirwo na tondamenya egukugenya arorete kumbukari no na kinjetha ri muhujio ga ikara ngetha riri ngatigwa wiki tondu ciugo ni iguthira okay kaya amenya ona tukiaria na andu tutarona uri producer ituru ni ikara thio nake na riu we no athi haraihu tukiaria ciamani auga ni ciamani wa kanitha miaka mugwanja vice ciamani miaka mugwanja na nyasha guruo ringi no we ciamani wa tauni ira tuona haria no we ciamani wa gukurunda ndori faruthi kana na ti muthomu no ndori faruthi kana ria tuika ciamani ajira ni ageretie gwitwo atuike ciamani wa committee fulani na ndathire na we ciamani raumire ko ni ciamani ni ciamani ciamani guciarwo no na maundu ma uciarwo wona mbu ni ciamani wa guciarwo na ciamani ri ni akoro famina andu amari nginya gikamba giothe guku na ndona mambia kunyita average Hutchinson to furuci anyita hariri na mutumia waruta oku hau ni anyita tondu nginya mutumia arutite oku kwina manyito hanini uguo na ciamani ucio ri
ena migunda mingi guku ni muikamba guku no thakame yake ngwiciria ni ya Mugikuyu ena migunda mingi wambe hanyara nyonia murimo uria kuria guthe ni gwakwa agatuonia kuria ni gwakwa kuria uguo ndamenya ndatiga yuga atiriri ngwaragia na murata ungi wakwa wetagwo Knighthood nigetha tunine mbara nake tondu ndiamenete ngumuhurira ira kira tukwaragia ndatiga yuga atiriri baba wa mweri ciugo njega muno akimwera Kenya ndikarama hangi ciugo icio nĩ njaka muno ati Kenya guti handu ikarama no andu no marathi na mbere guciarwo na kuongerereka so akiona investment ĩrĩa angĩka njega muno ni ya kindu gitagwo tĩri na koguo kiu ni kirathimo kinene muno kia Ngai na ni njui Ngai witu ni mwihokeku na ni aguthi na mbere gwika maundu mega koguo kwigira na kindu giaku agũcirĩkio Ngai akiria kira Jeremia atĩrĩ mwĩgũrĩrai mĩgũnda na mwĩyakĩre na mutungata kinyambe njugia atiriri andu maciga ati he maundu twarage matari maho kwigira tĩri ni biblical. It is biblical in the book of Jeremiah. Yes. Ngai arera Jeremia atiriri mwĩgũrĩrai mũgũnda na mwake na muciari mureke airitu anyu mahike na mahikanie nigetha ngiririkana itura riri ni muririkaniria hamwe nario koguo tikuga ati mundu uragura mugura te handu nite watho na ni kugura na gwaka ona mundu angĩngũrĩra ite tiuga baruthi uria guteta atiriri ke mbura ti wako ni kira ginya ngofia yakwa riu atiriri nguga atiriri uhoro wa kugura buroti na kugura tĩri ri ti hindu wambiriria wari ku kuma tene koguo ni undu nginya mandiko-ini nguigwete mwiga mungurire kana ndaigua uru ngingira uguo he kaundu mutungatiri arauga nawe ugacokia no mutiranyitana mutiranyitana no he no murari no mutiranyitana no kiugo kira mahonere ri kugurirwo no mutima ngiri no ni murari ndaigua kale buroti gari kana buroti no he kiugo kugurana uguo kirathi na mbere na Ngai witu atiri mwega na riu ni wega ni ndimere ngugetagia mabundi o hari uguo na ndona tuthiete baruthi in fact ni no ndamiceka na ndarora ngirora mapu ino ungimirora wega ri mapu ino ni gukwira ati andu atiri kindu ungirora mapu ino mujia ri umirore ri ona no njaya kumera maundu maingi mera atiriri so far ri tutigetie buroti 40 ndikumena makiria mahu atiri mera rucio cia gutigate no mukaigwa ngenge no tutigetie 40 peke ya to hikuria last Friday so I want you to see the impact of this project wiki imwe twari half Friday by the way 1 week yes 1 week wiki imwe mwendetie yige ndiga barabu no mane atiriri uguo turaria haha ri tutigetie 40 tutigetie 40 peke ya we mwathani ndukandige utheri na ndamya ati no tuko ku wiki negi ndigituko kaundu kangi no mundu urangenia muno ni ati hindi Investors Day kuri andu makihora maselfie guku magitumagira andu mamatumire guku uguo kuri andu arabu ri nona muthenya ucio tondu hati haraihu ona tukira andu atiri tatembera ina guku uguo raudi uguo mucoke muke tembera ira raudi uguo muthii muthirukange mucoke muke moke matuhe report haha ni ameho haha ni ha ona okay riu kundu guku mutungatiriri nawe ukigerie muno nigetha aria wiri aria utangienda matigirwo na thutha ni kirathimo kia runda nyambiti na Ngaruiya ngoka andu aingi muno. By the way, okay, this is a nice place wadikugete kwina mikawa yo yothe to nie mukawa nyona moingira hare no ni na muthenya umwe guci tugukaga tene by the way tondu tene wanyu ndimenya mwenda gukorwo uri uriku ogiya atiriri we no tumanejagira mathaa koguo ithuĩ wenda tũke tene nĩ tũgũ atiriri no mũthĩ ndokĩra tene tondũ nĩ ũrĩa gũthiaga we nĩwe ũĩ no rĩu rĩ ithuĩ twĩ moko-inĩ maku ũrĩa tũke tene nĩ gũtiĩkaga mũndũ gũtũcerithĩria no maita maingĩ ti niĩ no ũndũ ũrĩa bani gũkũ ona tũke rũciinĩ tũrimwo hawa-inĩ ona mũke thaa 11 makagia marindi muraingiraga thina thaa igĩrĩ cia rũcinĩ na no mũrĩtigonete no niĩ ndĩ na idea thĩna harĩa ũkoragwo ũrĩ ndũgũ itũ rĩ nĩ nginyaga handũ mũgathiĩ mũno mũkana ta mũrenda kũriganĩrwo nĩ gũka kũruta wĩra tarĩu nĩ ndĩkire kũmenya ũndũ ũmwe atĩ kaba mũcererwo na mũingĩre mũrĩ ahũnu
kaba mucererwo na muingire muri ahuni tutagira ngihota kwaria haha naki unaki tundu ngime gukugwetie kinya ngingo he mundu ngi haha uhutaga agatemba au eku he mundu haha ngihute gunya maciri nyitikaga uu kana nginya kuja no kwaria nginya ndungota ala kwaria rita rioka haha kwaria na ndi uria ngungithia ni ng'aragu tijaga andu aitu na riu guku kiri kwega guku ni bururi mwega na ni kundu kuhoreri riu ni wega tukwire umuthi ni Friday twari haha Friday na umuthi ni Friday in 1 week's time a lot of impact Runda Kaewa Estate ni estate thaka muno makiria thitima na mai bara no igua kuma haria ndi 800 meters nigetha wingire rami ucoke uthie ndagika ta ingire nigetha wingire highway na barothi no na bara yo ya kuma haria tauni ni kuingira na haha ihano ya kuingira Runda ikorogete thini muje we no imagine ana gogo da ku ndamucokithia thutha gogo da kuga ndi mwira atiriri bara ino yahana tari Runda ya Nairobi barothi tono uma driver no yura kiuga atiriri tareka tukarora igaire ndamacokithia thutha tareka mbiri haria bara ya ingire ringi barothi ona muthuri wako ni akinya ore utumire tucerero uyu no akiigua uyu angihutani ni ukabara kaure ni ndakarora ri na kena miti mwena uyu na mwena uyu ri kana no tuigite Runda na muthaiga by the way imagine akahe maundu mathia meigite actually ngungwe ka mathabu riu gekiritwo matawa ma bara apu no riu ha nigetha tuke tuingiria haitu ri nona muci uria uramba gukora hau nigetha ucoke uthi wingire njira yaku kuandika no ingire bana ni ngomakete mutuka wa drone kou tukigira haria uguo tukigira Runda ri he mucie we hau no ucio mucie ucio no nyere ginya mwene tumenyane ucio na mwene no nyere tumenyane aya riu ri no ri hana ndu enda mafu ni okay inbox ida ici 0798008008 kana 0720203721 he kindu kiramakia ndirakora mundu etia buroti imwe agacoka gaikaikara akanjuria hau next henengi ringi agakora ni thire kabidi tumuthamie riu tumweherie hewe mwe kugurite tumutware handu hangi hena igire kana ithatu inyitanite in fact taru uri ugurire inya ambite kwe igire aria bahati mbere yake na thutha wake haina buroti gira atigarite citiuma thiu koguo hani etoya ruyo yothe goguo ndimu yako maundu iria ugo ndamya na riu ndarika no ndungwe nona haha haha ni mundu umwe ugurite 1 2 3 4 ewike na mundu umwe riu ri handu haha barothi ri hana atiriri twambe turore Runda rimwe twendaga gutapu the anointing yes na ndungata Ngai no nginya korwo imemba guku okay no nginya korwo imemba guku kandi cio mugucira ngingira riera-ini ndenda ndecianenie umenye ndukana tukorwo ni kirathimo giaku wambite guthie riu ri ingira haha uguo ri ndungata Ngai ni gukuona kiwanja guku that's so nice kana andu Ngai mukuona ate inyui kematuire murona ate andu Ngai inyu murerorera kana mekuona ate turoretwo mahota kunjira ndute nguhia manyone wega mecirie ni makui we ni makui we ni makui na riu ri ukora twikete muthuri murata muruna ukora twike atia muruna gohana muici uria wambanirio na Jesu wi wambanirio na Jesu ndurarikana wega ndurarikana Jesu athia wambanirio na gamuririkana Ela muje wagiteithika ungikiumira mbere yakwa ndukanariganirwo ni thii tondu githemba thiku ici tuburo ti turaguka noigua gwitikirika ni tiri ni gwitikirika ni tiri ati tiri wana gwitikira uguo ukumamina na ukorokitaga kuma mwena na network uguo no kwena ndoge ithuka gwika ugatiriri network era urabangite tunyora mbeca ciake next week nigetha ugure ri ukaigua cia mani yathire na agacoka next year ndurenda kuga uheanire wa buroti network ya mono reu gaera tiri ndauga no reu ri ingikone yathire uko uya caria yamba yauga era ya caria muno ungi ugatiriri
accept ni ngere ore uni ri na koguo anyway that's so nice na koguo there you go koguo ri ngwiciria no natugiuka guku ni tukanira broti ya muhunjiri tu okay no era tukanira ni namba cigana ni tumuhe chance ya gukorwo nake agithiuka mugunda wothe na ona no wega riri akami anoint by the way yes nawe akorwo ni ugurite na ni ukenda ku anointerwo hindi yo ri waririe na muhunjia acha ona tugika atiriri reke tuhianire broti ya horo nigetha hindi yo tugwa ku me anoint na toru we ni aheo broti na mucagurire mucagurire uri muhea mawira maritu kale mwana gutheka muhea mawira maritu ungijirie nyanirire kuheana no mucagurire wina ngoro njega piu umucagurire ukenete piu to neuga muicini mambanire na Jesu watwiro ndo mugaro na kirekana to rugo thiko kiuite ati andu mambanire we ni wotana thikiriria ndoiga kwambanirwo kwambu no miona kia mbere tugithoma thiini wa Isaia 51:4 auga atiriri we mutumia uthata anga ndine menya uria athoma enda rwimbo augire enda rwimbo na biblia mwira wega ta wega njuge ta mundu ta baruthi haya riu ri chagura mutungatiri broti nigetha riri ndu wa parking ya ngari ri ndio maundu na njira ciothe haya ingimuhe namba 59 ni uru namba 59 marigania na ndungata ingi haha okay ndungata haha ni gucoka ndi mwene ndungata iri kuyo mutungatiri wachagurwo ni ndungata na Ngai broti namba 59 wow here it is wow de murathime corner plot ndao cagure corner plot na we sawa piu wona ni ojega yes turiri no na nguri parking ya umekiria ona tatu haro baro ina watiriri hawo la nyona tiondani edu kirathimo kiratikyo kia umuthi Namathamagio. Tiga ikoje kona. Ni murorete mwetere thina mbere. Namathamagio irathime ni o muthenya. Tando Ngai andu oragia handu hamwe. O muthenya kirathimo kieru. Ndenda mundu menyete kinya kuina gitari ho. Turakimenya ndukanjethe. Ero tutukanirwo. Ni tutukanagirwo muno. Riu andu Ngai ugo niguo kuhana mutungatirire igua rio ngia tiri mwacemania ringi muri atatu ni mutukanagia muno wendo wanyu ni mwega rathimo iguna oka inbox kwanja ndamenya no ucio ko ti mwihoke mwathani wihoke mwathani no mnyona no tukamemba guku na ni hongo ndakuga atiriri Ngai uria wonaga hitho-ini arokorathima yes na agicerera andu ake utuku wa umuthi arogwikira kiundu kia magari kiundu kiu weka thiini wa kiundu kiu arogwikira kiundu gikugegia ngoro yaku na kirathime wira wa moko maku ndamukira na ngatho and may the Lord bless you Mr. Maina and the Lord bless Marilad ndarigo atiriri tukwaragia uhoro wa Ngai Noakugererie kiundu-ini nigetha gwikire kiundu oh by the way koguo nitabe okuhunjagiria ndindehunjirio imagine twatuika beneficiary yake hunjio urona raka ni manego tora for ticket mothitherie gicamba agothithia gakenero kuria akorwo urire agakorwo urire ndarige na kiundu agereire haria tukinjira no mujia nawe ri akiundu mujia agereire tukinjira haria wow riu ri kiu kiari ni kiundu-ini kumbe kiari gia kumumereria kiundu-ini kingi kia magegania Ngai amukire ogoci na Ngai amukire ogoci na maundu mari anyway I'm blessed otuthia mbere tukobe kumenya manibasi yake ni ariu niguo umenyete manibasi yake kahora ndakwira wow na nimogithio ni Rosaline. Wow. Rosaline. It's a household name.
Rosalie. Rosaline is a household name. Wow. Na rĩo kĩrĩ nginya matu-inĩ. To gũkũ thĩ. Nginya matu-inĩ nĩ rĩũĩkaine. Wow. To rĩũĩka mũno Rosalie. Na nĩtũmũcerera. By the way. Nĩtũmũcerera. Nĩ mũrĩ ndwara tondũ inyuĩ arata anyu mũtiendaga tũmacerere to ngĩmwateire Kiambu rũri twese maina kesima getia andũ raũru. Tigana to chamo heshima. Tigana to chamo heshima. Tigana sio. Ma ndori ra ũru. Ya ngeira berera. Gatsoke kanitha gĩthurano gĩathiri. Mũndũ nyageragia rĩngĩ. Tigana to sio. Mũndũ arakora mwana. Yes. Ndiramenya nũ ũcio neighbor. Hena immediate neighbor pastor hau. Ũcio nona nĩ agũrĩte namba ndamuhe 59 namba 58 nona nĩ gĩthiu. No hena neighbor angĩ me haha teri kana atatu. Ũguo kando. Na mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ũngĩrora 59 nĩ ũkuona hena neighbor ũcio. Tareke tũmake mũtungati nĩgetha rĩrĩ. Nĩ kũrĩa ndũmendaga ĩyo none ya mũtungati kũrĩa ndũmendaga ĩyo. Ona ndĩ ndakĩbatara ma neighbor. Ĩyo. Iyo. Good. Wow. Done. Deuri, hena uyu 57 ni. No moge utuka na 57 ni 60, 56, 55, 61. Ono wa 60 bona 63 na 62. Ni marigania na maguta. By the way. Hey. Uko na neighbors kadhaa. Hallelujah. Hau ni hega. Hega tugera. Hega baite tukeni ba muhujia. That is very nice. Rĩu nĩ wega njĩre na ndagũikĩria mabu please wĩyarie tondũ wona waga kwĩyaria ũgũcoka wĩyarie after 24 hours ũkore he ũngĩ ngũikĩirie acagũre yo na arĩha. Ĩteu no Rosaline. Oragia arĩhĩte. Ine oragia hau na akoria ndume namba-inĩ ĩrĩkũ. Na towe nĩ andũ aingĩ mũno mekaga ũguo. Koguo nĩ wega ngũririkanie wenda ikĩria mabu ndaikĩria andũ around 4. Wenda ikĩria mabu ona yo gwĩtia mabu after please make sure waikĩrio mabu no waria na ko nĩ kwenda ikĩrio mbica no wĩtie and then kila kitu itakuwa sawa. Na nĩ njũĩ no next week mũthenya meko nĩ mbica cia drone gũkũ guothe nginya magũrĩte meko hanyũka kuongerera meko hanyũka handũ maiga atĩrĩrĩ maguta matirĩ thĩna nĩ mega. Niko hĩngĩco mahĩngĩcio ati maguta me thĩna. Maguta matirĩ thĩna nĩ mega. Kĩrĩa mekaga nĩ marĩ mbara. Nĩ marĩ mbara. Ũngĩaga kũmahũthĩra wega. Ũngĩaga kũmahũthĩra wega rĩ. Nĩ mahiũ. Kana mangĩitĩrĩrio mũndũ. Wona thia thikũ no iti. Cuba wa maguta thia kũgĩra mũhunjia kaba athiĩ. Kaba ndĩgĩire. No ndakareke huti. Ona mangĩitĩrĩrio mũndũ mũru. Me mbara mũno. Me thĩna. Adigĩrio. Ngai nĩ mwĩhokeku koguo tũcokere o rĩngĩ Runda Kaewa Estate na tũiga wega tũrendia 375 cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kana installment 400 ũrĩhe na mĩeri 4 na deposit nĩ ciringi 70,000. Buroti ici ciothe nĩ 50 by 100 tũtirengaga kĩndũ kĩngĩ apart from 50 by 100. Ũngĩenda buroti nyatha ici no wone, ũngĩenda buroti 5 tha ici no wone, ũngĩenda buroti 10 tha ici no wone, ũngĩenda buroti 2 no wone. No he andũ hakinyaga tũgakwĩra rĩu no wambie kwaga tũtarĩ harĩa kĩenda harĩa ũguo hau ona harĩa ndakuonia rĩ hau mũndũ angĩenda 2 nĩ ekwaga. No mwana ũngĩ angĩenda nĩ ekuona. Koguo rĩ wenda ũke inbox we ũtarĩ na mabu ya gũkũ na thengio nĩ ona no mũretia kaide share the haya mimi nĩ ndona na okay nĩ ngũikĩria so inbox nĩ 0798 008 008 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203-721. Nĩ mũratha itũ twĩraga 20 nginya tũkaigua 2020 kaigua tũhengekete mũno nĩ 2020. Ũguo nĩguo kũrĩ. Koguo rĩ ũcio kũragia nĩkũ twĩ Runda Kaewa Estate Matu. Njĩra ya gũthiĩ Embu ĩna haha. Kuma Nairobi ũroka wĩra Migũrũ tigo mita 800. By the way. Imagine kuma Nairobi ũroka wĩra Migũrũ kilomita 800 na tikugathĩri tondũ ndaheo plot rĩ
urende ona hagithie ri no na umo kwenda kwera drone ndamba komaka ndarigwo imonge drone njiro ndikothi kesha tondu mucio cio ri oga mucio cio ngina ruthingo rwa wio ri mata gukia drone uigue ku ino ya mucio cio irigitwo wothe na ihiga na age ucio no ngena nuthu ekaga na ika airigitwo wothe na ihiga na agekira ruthingi rwa thitima ku iguru ucio ni aroneka ta kagucia ka bros kana rami ingire nginya gwake rĩu rĩ na twarĩra to cia runda by the way yes nĩ arega kwambata biũ atĩ kũndũ guothe kũrĩ itonga ndũngĩmĩambatia ũrĩa ũrenda haiya nĩ arega gũthiĩ igũrũ ũrĩa kwendaga restriction ya rĩera hena andũ maragirĩrĩria nyũmba ĩno tũkĩingĩra hena andũ maragirĩrĩria andũ a Ngai icio ciĩtagwo symptoms signs and symptoms cia nĩ kũrĩ tondũ drone no ĩthiĩ igũrũ biũ tũkaũra tũkĩmĩtũma nginya ũkamaka ũngĩona handũ ũngĩona by the way rĩ tamatari atĩrĩrĩ kaũra taũni rĩ ũkĩmĩambatagia nginya ũkarigwo no ũramĩona baruthi tigo cenjia gũcambia gayore yuko tuikaraga atĩrĩrĩ baruthi kaũra taũni zetu rĩu nĩ cenjetie rĩtũ nĩ gĩtendo gĩkĩ tamera atĩrĩrĩ drone kwa gũthiĩ na igũrũ mũno rĩ ĩminaga atĩa one nĩ kũrĩ restrictions hangĩkorwo hena kĩwanja kĩa ndege no yage kwambata hangĩkorwo hena borithi hakuhĩ no yage kwambata hangĩkorwo hena kambĩ ya jeshi hakuhĩ no yage kwambata harĩ andũ specific aikĩro itiganĩte mangĩgirĩrĩria still yambate makorwo mekĩte restrictions tarĩu ũngĩgĩa tũindo mũno wake handũ rĩ ndũngĩaga gũkorwo na mĩtambo ya kũgirĩrĩria kĩndũ kĩrakuoya gwaku ũrĩa kũhana kuma na igũrũ no ũnjethere mĩtambo ĩyo njĩkĩre gwakwa ũkorwo hamwe na tũindo makĩria tũambĩrĩria hau ndĩna ng'ombe igĩrĩ tondũ nĩkĩ kĩngĩtũma ũgirĩrĩrie kĩndũ kĩoe gwaku nĩ tondũ it's a private property na rĩngĩ ũkĩrĩ mũndũ mũtherema koguo area no hena kaũndũ mũndũ aintafia na indo ciaku no by the way metotari ũhoro wa mĩkawa ndarigwo atĩ kaĩ twĩkũ kaĩ twĩkũ no nĩ mamuthu ũcio nyanjĩte kũndamũkana ha rũgongo au wĩna nginya swimming pool atĩrĩrĩ niĩ ndakĩmaka tũgĩthiĩ Miami rĩ nginya kũrĩa gwa chairman tũtakĩũĩ rĩu rĩ niĩ na ndĩracokia kũmenya thutha ũcio tũthiĩte kandũ na haha kanjĩra atĩrĩrĩ ũgatũthiĩ tũrĩe ranji na koriji ĩngĩ na rũgongo mũkawa wĩna nginya swimming pool na tũgũka tene hĩndĩ ĩmwe tũgere na hau ũguo na nĩ muona nĩ tũkũbatara kũ explore area ĩno wega kĩrĩa wĩkaga rĩ ta rĩu ona tũgĩũka Miami wanjĩte nĩtũgũthiĩ tuone macinga na naigua he kilomita 3 rĩu nĩ rĩrĩ twarĩkirie ũkĩnjiraga rĩrĩa tũgũka tene nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthenya ũmwe mũkaga kũrĩa ranji tũthiĩ atĩ ranji gatwahũrĩra ndagĩka cigana kaĩ gũthima ciga ndagĩka cigana you choose between the two either kũrĩa kana macinga atĩrĩrĩ ningĩ macinga twerwo kwĩna mĩkawa kuona tũkarĩa na kũu hatirĩ ũndũ ũngĩ kũrĩa no nginya gũkorwo ho tũngĩhota kũruta kũu hinya wa kũmbũkia drone marĩire rĩu Runda Kaewa Estate ĩ haha thaa ici nĩ gũcoka thire na ndingĩenda ũgacoka kuga atĩrĩrĩ ndikwenda ũgacoka na kwĩna andũ maigua gũkĩario tondũ ndigũtaya andũ bote mokĩte ndũ mwaria na thimũ rĩu rĩ Runda ĩ haha thaa ici he hĩndĩ ĩgoka ĩtuĩke itũra inene mũno makĩria kaingĩrĩka muone nginya nĩ wega rĩtuĩke fence rĩothe na ihiga rĩtuĩke rĩna entrance ĩmwe ya kũrĩ access rĩtuĩke rĩna kambuni ya security ĩrĩa ũraingĩra harĩa gakũria wathiĩ kũ tũ matiũĩ nĩ wagũrĩte mburoti gũkũ rĩtuĩke itũra rĩkagĩa ngumo within Matu area rĩkagwetagĩrwo Matu town mũndũ akerwo athiĩ Runda okay you know koguo rĩ at this time tũrendia ngiri magana 375 cash na ngiri magana 400 na installment you miss no wage hihi kuona impact yayo but time is coming toguo igwe chairman yoiga itora rĩrĩ tikahutĩka koguo rĩrĩ wĩna ũhoti wa kũigĩrĩra ngiri icio magana 400 ĩkagua na ihenya kũngĩhotekeka ũkorwo no ũhote kũigĩrĩra 2 kana 3 the better nĩgetha ũmenye nĩkũ Runda Kaewa Estate rĩgũkinya hau namba nĩ 0798 008 kana 0720203721
inyuothe mwetia mapu nä tå må gira tondå ndereba itå tå kä nake haha nä gå cokio nä rä kwagä rä ire. Good, thank you so much. Na ndona no muretia mabu koguo ndoima haha wira uria mone he nginya mundu uretia waru. Riu waru ari cirokanira na mugunda. Ndiramenya waru ni tukienjire riu ningi ni ndatangatha ningire. We kuri kunde kuihire bruka. Bruka iria cikure ciraugurira mugunda. Bruka githitire kuginya hindi ya tene. Ciari kuginya hindi ya kere ya nu. Kugura mundu ndakae kuheana waru ati bruka. Kundu kanagia kwaria uru wa bruka. Tondu thiire cioka. Ni guti mundu ko na ruo ta bruka yitu. Kai cibire ci ruo ma cia bruka. Oi. Wina na ruta rocio muhunjia. Bruka lo. Na ruta ra bruka. Beje ju ni dimia ci ruo. Uria bruka. No muthiko mutega ka 10,000 mugana mundu igire. Oi mu cia kuigire. Wihete nginya mundu nyondo wa 2,000. Beje dimia ne ki ci tijaga. Riu ni bugena mahinda mega. God bless you so much. Ni kugeire nduma pio. Na riu guguo Eto thigima ka tunagia ciama ni guku. Na ndakwira tha iria tukire andu a Ngai tu mwa tugikorwo ni nduma. Guku hano maridi. Uria twathiaga tukinyire rucini na ndege ya tha igire no ni twitigwo ni ndege. By the way Baruthi aumire gwake nyumba kiroko okira athie runda. Na no nguria turi riu. Ngai ni mwahoka. So mugena mahinda mega. We love you so much Baruthi ingikaga my one gonia. Wewe. Tastoka hadari. Wikene roka. Kana tuige mukawa chips. Tuhege broka. God bless you so much. Mugena hwaini mwega na mahinda mega. Ni tumwendete otongo mutwendete na ni tuwe ni mutwendete na ni njui no muwe ni tumwendete. Koguo may God bless you so much. Asanteni sana. Thank you. So Ngai amurathime muno tutungana kesha tumahaturiite kesha. Oh yes. Na Sunday ya magegani Sunday. Don't miss Sunday service. Sunday no kwenye ndamenya ginya wako wetha kugita. Koja ira kunyirwo ira. Besi yaru mioda igwa wa. Mundu wako ndathekagirira ndambirikira thigi. Ambe mera gita cia umite kumuhunjia. Bisa cia gita cia gurirwo kuma kwi Maryland. Yes. Wow. Yeah. Gita icho. Wa makamuno korete ciumire Maryland na ni ndiracihura. Wira kwa kugura ngurite ri. Ona ungera kukura. Ndikite no hure. Ungera ku ndungihota. Magai mukanyirira. Ema